Cable TV Kenya, Beyond the Real. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions, we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Akiri andikiri na kyo mama silu Nigia kuresia nasi ya kwa ye Monyedi Wenda gachana ndoga kenge tata ngoko Yes, check. Waigwangea wendo wako wandoka igane homa Yumaye muaya mairo nyinge ndoka nakahaya Ndoka tugonane Wariririe ndotono nindito Wariane kuendana Totiwe mekuwa torihe thiroyo Wariane kuendana Totiwe mekuwa torihe thiroyo Waigwangea mwendo wako wandoka igane homa Yumae muaya mairo nyinge ndoka nakahaya Ndoka tugonane Toriririe ndotono nindito Wariane kuendana Totiwe mekuwa torihe thiroyo Wariane kuendana Totiwe mekuwa torihe thiroyo Nithakiwa mami Tondungo na ndondingaga itharu Yereirio gwatine Kondo koru na nyamondeani Nongai ari hinya Wena neithwe toraria twe hamwe Wendo ni uriro Totiwe mekuwa torihe thiroyo Wendo ni uriro Totiwe mekuwa torihe thiroyo Oreri Nienende oragia Kai ngoma gekere hinyatia Tondu wendi wake Mushuka ninde tawahingire Ngasoka ngamenya Wene nyagako na nduhotago Wendo ni uriro Totiwe mekuwa torihe thiroyo Wendo ni uriro Totiwe mekuwa torihe thiroyo Ndemina mathathi Kuaringa no cia marimo Umuthe ni umuthe Maundu twe digital Utanda rurinja Darling ndore mwethemere Na murega kirwa Na kenda rega gakihetwa Yena murega kirwa Na kenda rega gakihetwa Kionore mutungo Wele gore na inya
Uonole mutungo wele gule na inya ule maisha uge tondu matiendaga itherũ yule maisha uge tondu matire rihaso we karibuni sana nina mojisoge ni thĩinĩ wa safari ya mũthenya wa mũthĩ kana mũgithi wa mũthenya wa mũthĩ mũgithi nĩ mũigua nĩ wanjia gũkũra. Karibuni sana mũndũ wĩna rwakĩo ataga mwakire thaa thita ĩno ta kanyuĩrĩire ndũngĩmenya karĩrita gĩkũgita tiguoya rũciũ nĩ rũgwetereire ũyũ nĩ maica ũgĩ tondu matiendaga itherũ ũrĩa maica ũgĩ tondu matire rihaso we etaga mũndũ gwĩtwo Willy Munjus nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ muona nĩ njamba ndaihu njerũ nĩwe twĩnake ũmũthĩ wendete Sera Magi yakinyire. Karibu sana, karibuni sana. Officially nimewakaribisha mũgithi ũkũre kĩrĩu imbaitwo na wanyona ti atĩ ndirugagĩrwo ikũrĩa nĩ ndĩaga no nĩ kabotho nĩ ũyũ ũkue ũrĩa wanjĩrire kuona rirũ ti gũkũra mũndũ ũtathiaga oigaga atĩ no cia nyina imbaitwo na wanyona ti atĩ ndirugagĩrwo ikũrĩa nĩ ndĩaga no nĩ kabotho nĩ ũyũ ũkue ũrĩa wanjĩrire kuona rirũ ti gũkũra mũndũ ũtathiaga oigaga atĩ no cia nyina warĩmwe mwaki ndũbĩrĩkaga ĩno rĩa gũkĩaga ndoitũ tigo gũtukaga warĩmwe mwaki ndũbĩrĩkaga ĩno rĩa gũkĩaga ndoitũ tigo gũtukaga waingĩra ũgathiĩ na mbere na gũshare biũ na gũtag andũ kabisa kabisa nĩgetha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kwagĩrĩra. imĩcio no muonaga ĩkwenda kũringwo itherũ waunĩra kando ithĩgĩ rĩrĩa ũkoria ndeto ciene ikũri matindaga mena ciene mena kwao niĩ ndinoiga nĩ ũru no ningĩ mĩciĩ nĩ ndogo warĩmwe mwaki ndũbĩrĩkaga ĩno rĩa gũkĩaga ndoitũ tigo gũtukaga warĩmwe mwaki ndũbĩrĩkaga ĩno rĩa gũkĩaga ndoitũ tigo gũtukaga muhore share kuhora biũ rũcinjarithagia mũno ndakwenda ingĩra anointed nimekuona ũguo ndani sana mbona zote gukarishwa kũrĩa mwena wa Rwakageithĩka mũno ndani ndaguo na mĩtambo-inĩ iwe no naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ igogo inacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩoro nginya kwa mũndwawe Gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe etagwo Willy Munjus nĩ ũguo iwe ndo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo inacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩoro nginya kwa mwendwawe Gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe gĩtũtũragio nĩ kwĩyũmia ithuĩ o hamwe na tha cia Ngai ino thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya gĩtũtũragio nĩ kwĩyũmia ithuĩ o hamwe na tha cia Ngai ino thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya
kwenda mundu urakua ngoro na ihenya tondu mongikua ngoro na ihenya we ai waku athira ukwenda wiyumie biu mwiyumie kwiyumia andu a Ngai o uria gutariĩ irua ruria niĩ njiguaga ndamenya warĩ wa mbere ikũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩatũire andaraga kũhikania ti mũikũrũko nĩ andũ arĩ mathiĩ mekarĩko ona meciria matheru ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga twĩ nawe na tũmaica tũthaka simple andũ magatwandi marĩ othe ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo na ũkĩhutie harĩa wahutagia niĩ mũchungahorera waigua Elizabeth Mwangi mwene mũndũ ũcio kuoneka Evans Ciaramagia asante sana rũkwaroka watu kathengio mũno Ramsi asante sana Mogo wa Gĩkambura my brother how are you daddy mũndũ ũgwĩtwo kuoneka thengio mũno Karis wa Humo Israel ona nĩ ũkinyire kũndũ gũkũ PK wanya ikiona enda kuona wethĩ-inĩ mũno Cyrus Kishman pia unasema uko ndani sana niite tu baba ndogo utakubali kuitwa hivyo karibu sana irua ruria niĩ njiguaga ndamenya warĩ wa mbere ikũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩatwaire andaraga kũhikania ti mũikũrũko nĩ andũ arĩ mathiĩ mekarĩko ona meciria matheru ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple andũ magatwandimaya ndigĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo na ũkĩhutia harĩa wahutagia niĩ mũnjũngahorera mũrata wakwa ũrĩa warĩorĩ gĩthikĩrĩrie ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ gwakwa o ngũkũya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwethamia nĩ atĩa nĩaingĩka mĩhang'o ĩnyume iye njũkagĩra ngũkũ ya mbere ndathĩna ndũngĩnyuma iye njũkagĩra ngũkũ ya mbere ndathĩna ndũngĩnyuma Thank you muno kuoneka asante sana Mogo wa Gĩkambura thank you muno kuga kugeithia mũndũ toka fruit muno bethi agithike muno harieri ni ũguo mũndũ wĩtwo Simon 68 ndakuona Mdi Brown asante sana we hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrio nĩ kĩaya na mũnju arĩ na ĩka ngiri ngarisa no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania we hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrio nĩ kĩaya na tatarĩ na ĩka ngiri ũkamba-inĩ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania alright nĩ atĩa nĩaingĩka munju mĩhang'o ĩnyume iye njũkagĩra ngũkũ ya mbere ndathĩna ndũngĩnyuma iye njũkagĩra ngũkũ ya mbere ndathĩna ndũngĩnyuma mũcungo arĩ orona harĩa andũ hena tũhũa twa rũci ũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Ruthi mũcungo arĩ orona harĩa andũ hena tũhũa twa rũci ũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Ruthi ũcio weitire wetwo nĩ mũthuri we maraya na menya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri Ruthi ũcio weitire wetwo nĩ mũthuri we maraya na menya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri kairetu ka mogo ndakuonaga fruit bethi thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo PK wanya ike anaenda kuona wethĩ-inĩ Priscilla Max uko ndani sana mũtikarigana tena mũndũ ũgwĩtwo Karogathi monake thĩinĩ wa nyũmba mũno warĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ Ruthi atũraga kenete
orota mutumia waki erago ari mutugi muno ona korwo matiari kindu rusibe aturaga kenete orota mutumia waki rusi ocio itire etone muturiwe maraya ndame enya wendo wake wothe wari wa muthuri rusi ocio itire etone muturiwe maraya ndame enya wendo wake wothe wari wa muthuri. Rosi Njagi, asante. Anjagi, asante sana. Nimekuona umeingia unasema uko tune sana. Dennis Mwangi na modogo wetu Samuel Gashaja. Nedamuona muno. Muthuri we nionire wira kigura ngari na gya kanyumba agiciria aingate rusi acaria iretu wa Mandaraka. Muthuri we nionire wira kigura ngari na gya kanyumba agiciria aingate rusi acaria iretu wa Mandaraka. Irusi ocio eitire etuone muthuri we maraya ndame enya wendo wake wothe wari wa muthuri. Irusi ocio eitire etuone muthuri we maraya ndame enya wendo wake wothe wari wa muthuri. Na mutikaniwa mwana wa YouTube tu live muno. Modo itopo iboi maisha, asante sana. Nimekuona Rosi Njagi, asante sana. Rosi Njagi, asante. Modo weto Anjage theki omona nda kuona wewe nipike iwanyo iki, asante sana. Gafutu bedi boga wa ikapura. Modo weto Chelsea Yeri wa Shamata, hata unasema uko tune sana. Siara Magi neto kinyira mama twetheni omona kuona Kevin, asante sana. Saimo 680 theki omona. Elizabeth Mwangi, asante sana. Kamiko Kapri, asante. Karisu wa humo Israel rokwaro kawa tuko ona nda kuona wewe ni omona ora ugandekia hau. Modo wetu Mniska Max hapo tuna modo wetu Willy Munjus. Yes. Eto tie wega ye ina wa Mwangi tiga gutuma Mwangi ugekera gagatiko ige arega kwe mondo raruruma karumwere atuko magana karaigora kerire gasonge tena nginyaga tonete mubi kagurumoka karakoria kwa nini leo mama janita urakera ndandi haja kuja karakoira ndandi amekuja wabisha lora kera gasonge kagagosunga niugo kahura gakakanyatha manyina wa Mwangi karekatia guku na tigakwa icindigara nicio mwendwa na ndinyuaga thigara guku gakakanyatha manyina wa Mwangi karekatia guku na tigakwa icindigara nicio mwendwa na ndinyuaga thigara guku. Modo wetu Angel Jenga nganga, asante sana. Shikoma makejonte nda kuona no waikeria no oka no waikera fio waikeria na kila kendo wazire kendo wakoroge tigaja Yediko cia moici nĩ mĩrongo ĩna kumbe tũirie mwana umego wakwa tũire thiaga na barabara ndereba ciongĩ ciothe nĩ gũire ndereba ciugaga nĩ kũrita ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa ndereba ciugaga ndĩ mũkĩgu ngaciĩra gĩtĩo gĩa gwakwa gakakanyatha manyina wa Mwangi karekatia gũkũ na tigakwa icindigara nicio mwendwa na ndinyuaga thigara guku gakakanyatha manyina wa Mwangi karekatia guku na tigakwa icindigara nicio mwendwa na ndinyuaga thigara guku. Okay, Kajai Dantes, asante sana. Shikoma makejonte neke kanyatha kaneka kwa unyumba na kendo gegwetu thigara neke sineka kwa unyumba wewe wang'ombe wa Kakamega nenda kuona wewe irie muno wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ wakaiũha mwĩrĩ othe nĩ kũimagine wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ wakaiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine inyagwĩrĩaga mbĩa
kĩyũkĩrĩaga ngũkũ inyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo nobyo ngĩnyotora ĩtautia kĩreru ĩtautia njohero iwautia njegeke mũnyeni nĩũkũimagini. Kanisa wa humo Israeli thekio mũno kanyoitete asante sana shikama makenyote na modo itwa Rosijeri binafsi mina hata niwe kwenda uko ndani sana unasema lazima ungeingia huku karibu sana. Gĩkĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe ĩna ningĩenda kũimagini no eo nĩ ũngĩ. Gĩkĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe ĩna ningĩenda kũimagini no eo nĩ ũngĩ. Inyau ĩrĩaga mbĩa kĩyũkĩrĩaga ngũkũ inyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo nobyo ngĩnyotora. Jose Crocodile kana Jose Keng'ang'i ndakuona wewe thĩinĩ mũno hatorauga atĩa Dana Wandi sasa unasema umeingia nikusalimia ufurahie. Nimekusalimia waria maratoyo mũtumia niĩ nĩkabanye ngatecokia kwao andũ hangũthe ndĩmũtue kĩonje arata ndĩtũrĩrie thĩna mũciĩ njigua arata yarirwo nĩ matũĩ nayo ndindĩko nĩrĩ magũrũ agakũnjigua nĩacoke kwao niĩ ndikamũcũna ndĩmũtue kĩonje rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩrĩ arũme rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩrĩ arũme mwĩhaki. Nĩndagĩithia mũndũ ũgwĩtwo Shikoma Makenyote wĩ kũrĩa mwena wa Canada mwena Rosijeri na mũtige gũtanga andũ tafadhali mũreke andũ mahihie ati huyu si wa kufanya nini. Rũci ndũire njĩragwo nĩ maitũwe kaingĩ ndũraraga mũciĩ ũiyagĩrwo na ngari cia hinya nĩ arũme mũkarara mũkĩnyua na ningĩ tondũ ngũkwĩonera arata nĩ kwega na magũkĩra kwĩrwo rĩu ndamenya kaba nyingate niĩ ndikamũgũthe ndĩmũmũkanie rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩrie arũme rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩrie arũme mwĩhaki. Inua okay Rũcinyo mbona ndokagia mwaki maitũ nĩwe ũrugagĩra ciana we nawe ũrĩaga mĩkawa-inĩ kĩone na mawaiganire rĩa Nyambugi na niĩ arata nĩguo hinyarire ma nĩ kũhũra ngita nyone mũtu ithi arata ndire mũtumia niĩ nĩ thĩna ndeigĩrĩire mũciĩ rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩrĩ arũme rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩrĩ arũme mwĩhaki. Rũci nĩ waigua weterere o hanini tu o kidogo tu etagwo mũndũ gwĩtwo Willy Munjus nĩwe ũratũtwara ũguo wega kana njamba ya mbara ĩkĩo endaga rĩrĩa ngũinũka ngakorwo ngũhũrĩire riboti nĩguo kera arũme aku nĩ ngũka ndikainũke ndĩmakore mũciĩ mwĩhaki ngamenya na ngakira nawe ugage niĩ ndĩ karimũ gaku nĩ gakĩũhĩga wĩharĩrie gakũgere ngero rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩrie arũme rũci mwĩhaki na ndweterere niĩ nyumũkane ngũtigĩrie arũme mwĩhaki. Joy Kamuthithithekio mũno Winnie Musimi asante sana Kaji Dates asante Shikoma Makenyote asante sana nimekuona uko ndani sana Boda ogwetoga fruit bed thegio watu wote wa TikTok aisaliti upipo asanteni sana ndĩramuona gũkũ ngaigua wega thegio imuno na mũcĩe biũ nginya kũu ũguo guothe mũkinyie na kũu biũ biũ. Nĩkĩo endaga rĩrĩa ngũinũka niĩ ngakorwo ngũhũrĩire riboti
niguo keraro myaku nengokai ndikainukende makore gwakwa mwihaki ngamenya na ngakirai nawe ugaga ninde karimo gaku negakiohegai wiharirie gakugere ngero ruci mwihaki nandweterere nie nyumukane ngotigiria rume ruci mwihaki nandweterere nie nyumukane ngotigiria rume mwihaki. Kama nilithegio muno ati mukauga nisijaribu kupindi namba ya huyu mundu ni mundu wetoshi kama makejonje no nginya tulimbiheana no wikirie kindu niguo tutikameheane na mutikarigana tuna mundu tokaroga nzima ethiini wa nyumba bio muthina mena gushare biu na gutag kabisa niguo ikirie na ikinyire andu ingi toria kwahoteka acio mararegana namba ri ituike ya guthie no mwashare ri no na mundu wetoshi kama makejonje washare muno ndikuheana namba ringi. Muda usele ni baba Keshiro nimekuona uko ndani sana, asante sana kuoneke hapa ni thanks sana. Daktari Marish Mash the poet. Yes. You left from the city many years ago. You promised to come back and take care of us. Many years have gone by now. Still no sign of you coming back. Mother died for heart attack many years ago. When she heard that you have married again. Now I'm the only one left in the family. Daddy, wherever you are, remember me. In whatever you do, I love you. Daddy, wherever you are, remember me. In whatever you do, I love you. Pulo. Wapi Rastafari? Ndio huyo wako ndani ya nyumba. Leo tunawakoroga kuwakoroga. Leo ni leo. Wandering up and down in the street of Soweto, no place to call my home. I tried to find you many years ago, but the woman you married to was not good. Oh, Daddy, wherever you are, remember me. In whatever you do, I love you. Daddy, wherever you are, remember me. In whatever you do, I love you. Why we mundo yekoli na hauduza jabendo eta watia. Eta wa mundo eto Willie Mojos. Nemo ini nemo holi wa malefena. Nemo na yuhu wa mura muona na mwero. Kada handsome sana. Ni handsome ta mundo eto karawazi ba. Wandering up and down in the street of Soweto, no place to call my home. I tried to find you many years ago, but the woman you married to was not good. Oh, Daddy, wherever you are, remember me. In whatever you do, I love you. Daddy, wherever you are, remember me. In whatever you do, I love you. Daddy, wherever you are, remember me. In whatever you do, I love you. Wapindulu ya Willie Mojos, wapindulu ya mondo weto wa marefe, akere haga fiyo, ekere iga fiyo tudoyo. Tati na bana goshia na ukone waska Ikebo TV Kenya na mwini wito wamo dhenya wamode. Oshobe hau anato Willie Mojos na tuna mondo weto karogazi monake endo ine wanyo mamuno. Aria moja waforo nina mga idia mono nari amwe Kenya ge idhe kai mono good evening.
Ira imagine gathoni ni ndera toire ni ngoetereire. Ndera imagine mwendo ndera toire ni ngoetereire. Ndaririkana iriko citũ niĩ ngaimwo nĩ ngoma. Na rĩu nĩ wakĩndiga na wahingio nĩ mũthuri ũngĩ. Na rĩu nĩ wakĩndiga na wahingio nĩ mũthuri ũngĩ. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Wendo menyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Tumenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Tũkenana ndeciragia we wanyendete gũkĩra mbeca. Kumbe cio ndwarĩ wendo wa thakame wario wa mbeca. Na nĩkĩo rĩu wakĩndiga na wahingio nĩ mũthuri ũngĩ. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Wendo menyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Wendo menyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Ũyũ wendo ti wa ma niĩ nĩ kwenderio nyendagĩrio. Mũico wa mweri ndarĩhwo noguo nyonaga wendo waku. Na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ kĩndũ na maũnjiguaga ndumia. Niĩ ndahanire ta bunda ndũire ngucagia wendo waku. Niĩ ndahanire ta bunda niĩ ndũire ngucagia wendo waku. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Wendo menyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Nĩndete mbeca nyingĩ ngĩrĩmĩra wendo ũyũ waku. Nĩndete mĩaka mĩingĩ onjetereire ngakũhikia. Ngĩkorwo nĩ ndoingĩagũrĩte gaburoti na maniĩ njake. Ĩna rwĩmbo rũrũ ndĩraina niĩ mũnjuingĩrĩra ndirondi. Ĩna rwĩmbo rũrũ ndĩraina niĩ mũnjuingĩrĩra ndirondi. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Wendo menyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Asante sana mwĩroreri witũ mũthenya ũyũ wa Thursday. Ũyũ ti wendo wa ma niĩ nĩ kwenderio nyendagĩrio. Mũico wa mweri ndarĩhwo noguo nyonaga wendo waku. Na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia na maũnjiguaga ndumia. Ndahanire ta bunda ndũire ngucagia wendo waku. Ndahanire ta bunda ndũire ngucagia wendo waku. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja. Mũndũ toka Jaidantes, asante sana. Mũndũ wetu Cyrus Kishimanjoi Kamuthi, thengio mũno. Wakang'ara kadogo, asante sana. Rosinjeri, asante. Mũndũ wetu kanisa wa Israeli wa ng'ombe wa Kakamega, Rosinjeri, ashikoma matejo yote nyinyi wote naona mko ndani sana. Unasema kimejiweka kimejibuti kabisa na mko ndani sana. Na mtoki na mshomo
Usijaribu kushomora atirore mpesa. Oko kija kwenda kiria ndikora nyitana muno. Mundu gitashiko. Ndirakuona muno. Indie ne goina keinera o ina ria ndoi ni mathire maireria ikundo itangi kinya na magoroni ikana ndonye ni thiini wa mwiri Inua Indie koinera ibaba mena maitu ni kunyiara ona kundera wega iona korwo kwari ndi amba Jai kamodini. Mundu wetwa kajenga zake wa kenye mundu wetwa rosijeni ya mona meta ni kama u elasta so wa kale. Ewe gwitwo na ndungitwo Salome igwahikiire iriria itari kindu agitwo maitu na nie kana nio baba agitwo cucu na nie ngetwo guka Tarasia gadhani asante sana nimekuona uko ndani kanisa wa humo Israeli yokoga. Na unerwe boku wagira maru yao. indiro igire ninguthie Mombatha ikathambire itumaini twa cumbi inyue mandabu na ndie mucakike ina nyinuke ikeragia githweri gikuyu ndigũcoka kũgoria Okay. indira igire nie ninguthie Mombatha ikathambire imaini macumbi inyue mandabu na ndie mucakike ina nyinuke nie ngeragia githweri Oko ino katukiaragia githungu muthi. Mundu wetwa ikamothithire gwa muinire re borokwe. Nuria ukenda ko mundu ndikendera. Ajisiria na batane. Ala. Kangara. ingita yakwa yaririre na tha itoria yaririre ithuĩ tũkĩũragwo ini mũthũngũ na watho wa wĩhũge Kijo kandaro. ingita yakwa yaririre na tha itoria yaririre ithuĩ tũkĩũragwo ini mũthũngũ na watho wa wĩhũge TikTokers na waona mko ndani sana. Mere ndirago ndage kuona we thĩinĩ mũno. Mundu wetwa Suzy mwena ũrĩkũ ahithĩte naku. Mere mundu gwetwa rĩrĩ. Emi wako wapi? Njoroge witũ niĩ ndigagũtengũra wanyoneire mbiri anie kĩambwo ine kĩambũrwo inowe wanyoneire Na mũtikariganĩrwo ona YouTube twĩ live. Njoroge witũ niĩ ndigagũtengũra wanyoneire mbiri anie kĩambwo ine kĩambũrwo inowe wanyoneire Mundu wetwa Jaika Modhithi aroria mimi ni Team Saidi gani? Uko TikTok, uko Facebook, uko Instagram, uko pale Telegram. Kote unapatikana wewe. mũrata wakwa nĩ twendaine muoyo ngiuga tũrare no tũrare ndaigire ndigagũkararia orona tĩri ũngĩtuĩka cukari orona tĩri ũngĩtuĩka cukari Jose kuraka na thegio muno kama wewe sasa wa Wangare thegio jalinyaro umeingia unasema uko ndani kajenga keza asante sana unasema nimuulize kama yeye walikuwa tichanda tujibu yako nika na gutoshokeria kio lekia makorongo nyurire ngwasi inote ihĩndĩ ngũtinĩrie nyama ngenaga tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai Teresia gaza ni thegio muno mundu ogwetwa Betty Queen nimekuona sana Cyrus Kishman asante sana kenaga karisma humo Israeli nathiĩ kũraya gũcaria indo ũmenye ng'ombe itionagwo nĩ irayo wĩamenye twatigana mĩĩrĩ no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe ndimemenya no tigiri atarugite oka gũkũ nĩ mũndũ wetwa Jose Crocodile ũrauga ndikandĩka rogaciba njaragia kĩndũ itangĩkũhenie inongama ima mwana
Ndona kĩrĩa itangĩonera no ngoro njega ndairwo nĩ Ngai no ngoro njega ndairwo nĩ Ngai. Ugande Joy Kamothithi, Joy Kamothithi uliaje kama hujapikia mzee jamani? Unataka mzee atoke kwa bomba alafu uanze kutulia. Ndikalima mũgũnda mũrĩme yukumbakumba werũ wa Nairobi ina wakĩrĩ ndikarĩ haikinya mũria kweta rũmĩte mũgũnda mũria kweta rũmĩte mũgũnda. Okay, taka mũndũ wetwo Willy Munjus ekuĩte tũmwe dedication. Hena mũndũ wenda dedication, mũndũ wetwo Joy Kamothithi kana tiga kũmũinĩra wĩinĩre ciko mamake Jonte kũmanyitithania rĩ na Rosi Njehia no ngĩũkũnjetetie namba othe manyitithanie othe manyitithanie kabisa. Ndũraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneirio thimũ-inĩ. Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ na akaheo kirĩrĩria kahota gũtũra. Special dedication to Rosi Njeri Joy Kamothithi. Ndũraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa niĩ nyoneirio thimũ-inĩ. Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ na akaheo kirĩrĩria kahota gũtũra. Jose Kurokonene ndakuona mũno kĩnaga asante sana. Ona ndũkwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya mera no ngerĩhĩria atũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Taras Karanja kana mũndũ wetwo Banjus badilisha hiyo jina ama nikuchune wewe. Ũndehagĩra rũme nginya gwakwa nyũmba wanjĩra nyume o rĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ ũndũ mage ta kĩhĩ kĩnini wanjĩkĩrire ho karemwo nĩ kwaria Havana. Hiyo ndio tabia yao. Nimekataa. Kabisa tumekataa. Ũndehagĩra rũme nginya gwakwa nyũmba wanjĩra nyume o rĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ ũndũ mage ta kana kanini wanjĩkĩrire ho kĩremwo nĩ kwaria. Shiko wa make Jonte nĩ waiguĩte tũiria mwĩkaga nĩkĩo mũtakoraga. Ona ndũkwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩria atũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkuona ho kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Okay, atayadi tata tiga kwanĩrĩra. Hiyo ni tabia yenu ati mnasemanga mpangwingwi. Aje sasa lazima tuwapange. Mwambie mimi ni Brass Mwenza nĩ Rosi Njeri. Ndĩraiguire makĩũria thoko-inĩ Karatina ũcio nĩ Selina wa nyina na Thiri warorio ya Nairobi nyina na ithe matoĩ. Selina witũ wa nyina na Thirithi Selina witũ wa nyina na Inua. Mũndũ wetwo Joy Kamothithi Kijoka Njoro aroria mimi nitoke kwa kitanda yangu nikalale kwa kiti. nyũmba ya mũmite na kĩeha tondũ mũigatwa njũĩ gĩthũngũ na nyenji mwatemaga njo-inĩ mũkiuga nĩ mahenereo. Niĩ nyina wa Kamau na ithe wa Kamau na roirie mwakoma na mĩaro mwakoma no hĩndĩ ya gĩathũ na hĩndĩ cia gĩathuya Goita baba goithekio mũno na Ngai ndakũria ũngirĩrĩrie tondũ nĩamenyete kana nĩ mũrata waku. Nĩ kairĩtu ndeyoneire gatarĩ na mwene na ngĩtua cira no nginya ndĩgathũkie rangi. waigua mũndũ wetwo Betty Queen. Arĩa tũcemanĩirie ĩno niĩ nyiki njũĩ na ũrĩa wothe twekire rĩu nĩ ngũkuonia ningĩ na twĩtanĩrie mũirĩtu ũrĩ gwa ithe. Ũgetie rwĩmbo rwa gathoni rwa Ndemethio special dedication bado. Mũndũ wetwo Joy Kamothithi thengio Jose Kurokonene Joa Wangũi asante Kajei Dantes asante sana. Rosi Njeri asante Radios asante sana. Elizabeth Manji nitakuona na wewe ndio mna mũndũ wetwo Kijoka Njoro. Hebu muulize kama anataka kanini kega.
ndaũrĩirwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru kĩrigo kaĩ wĩkũna wagĩrĩirwo gũkorwo mũciĩ ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũteja aigwaremirwo ramati mwendo na nĩguo arĩ ngatha aigwaremirwo ramati mwendo na nĩguo arĩ ngatha mwana nĩ ekũmoca rũci njeri wangeci mwana nĩ ekũmoca wangeci mwana nĩ ekũmoca oye wangeci mwana nĩ wakorwo ũgĩtigia ndagĩka 10 itiria mbere na tiria kerĩ makunjiguĩte maingĩ ona hĩndĩ mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuno manginyĩire watigĩte mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua bangi ndahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte ndahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte wangeci mwana nĩ ekũmoca wangeci mwana nĩ ekũmoca oye wangeci mwana nĩ ekũmoca Sabina Kajeli thengio mũno mũndũ Eunice Waithera Sanda Sana Elizabeth Magic Karizu wa Humo Israel yakorwo nĩ cera rĩragũte mbĩmbi kwenda cenjie tondũ ngoro yakwa nĩ tuĩte itua gũtũrania na tondũ icera rĩa thikũ ici nĩrĩo rĩrathũkia mĩciĩ ona niĩ njĩtagwo Karimũ mbĩmbi nĩ kũrega icera ona niĩ njĩtagwo Karimũ mbĩmbi nĩ kũrega icera wangeci mwana nĩ ekũmoca wangeci mwana nĩ ekũmoca oye wangeci mwana nĩ ekũmoca anaitwa Eunice asante sana karo wazi manage gũkũ rĩ nĩ karoka o rĩu kwĩ mũthenya wakĩire niĩ tũkĩendana nawe thutha wa mbiacara ya kweria ndarĩ nayo naguo ũyũ nĩ ũngĩ wakia we ũrenda tũtigane mbiacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio kairĩtu ririkana twendanĩire gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie Thĩka ũrata wa mĩtumba ũgĩũka ũgĩtuĩka wendo naguo wendo ũgĩciara nyina na ithe wa maitũ wanyonaga gĩkomba wona ũrĩa nĩumĩte ũkeĩra na manĩni makũrĩa Thĩka-inĩ kiugo na ndũkoendia ciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ koguo ĩka wendi waku kiugo na ndũkoendia ciarĩtwo na kĩndũ na ndũgakua koguo ĩka wendi waku Susan Mwas nimekuona uko ndani sana salimiana Jogoro sana hau unaingia ndo waliothe me hau kwa mbele magenye tata Monica wakitengela ule mama mnono kabisa wahenirie tende wakua maica ngoro yakwa gĩkunengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro wamĩikia kuhau na mũthuri Nairobi no ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega no gakena ũrĩa gĩgwĩta tũirio chakula tamu wewe chakula mzuri ala goita wa goikara John wodaitwa Susan Mwas kaja Dantes na thiĩ Nairobi Jose kĩona mũthuri ũgĩthakara no kĩhana tũirio twega we ũgĩthakara no kĩhana tũirio twega njokeria ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirio kĩoro wamĩikia kuo na mũthuri Nairobi no ngĩmenya ũrĩa gwĩtaga tũirio twega no gakena agĩgwĩta tũirio twega okay ainire
tindi Lemujunge go thai Ngai getie Emuheju ne muture Ahane toirio twega niende muture Ahane toirio Injokeria me Neona kugureire Tondu mbisa Niwagekirie kioro Wameikia kuo Na muthuri Nairobi Nangimenya Gwitaga toirio twega Nogakena Niagigwita toirio twega Ndĩrona andũ othe aciatwo metha-inĩ mũno andũ ta rũcinĩhia metha-inĩ mũno ona Karo Gacibai ekũrĩa mwena wa ciatwo nake akĩmũgeithia mũno Ivyo ngĩanjirite atĩ nĩ ũrĩ mũthuri ndingĩatindi ye mũnjunge gũthaitha ingĩahingĩtie wangecio nĩ mũhĩnju nĩ mũture ahane tũirio twega nĩ mũture ahane tũirio twega injokeria me neyona ngũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩkirie kĩoro wamĩikia kwao na mũthuri Nairobi nangĩmenya gwĩtaga tũirio twega nogakena agĩgwĩta tũirio tutamu twatigie ndagĩka ithano David Willy Munjus Eonaruo na narũmenya na nokĩo ndaiga ndĩyarie nokanyuĩrĩire nĩwĩome nyagatĩ nĩ karĩri ĩna ningĩ mũthiĩ wogo-inĩ no ũrĩa rĩthacĩrwo mbũgũ na mũherithia ngĩanangi kĩgiria gũthererwo ĩna mũherithia ngĩanangi kĩgiria gũthererũke Ereke ngũunge mũkono ona gĩkũyũ nĩ igire ona nyongi ndĩgĩtũire yongaga nĩgimaraga thutha wa gũtubatubio na gũteithio neti waki wendo mami rĩu nĩ hĩndĩ wacoka wendo mami rĩu nĩ hĩndĩ wacoka ĩnĩkio wa mama niĩ ndahuha coro ĩnanjanĩrĩire nĩwe ngũhingĩra ĩgĩũke mwendwa we Mwana tangokua uregare Imwendo ngejia Mwana hunyoke Awendolis Ihunyo amwere Wendolis sama Kiririki Imwendo hutio Aleke mwendo Kinyajerero Imwendo hutio Aleke mwendo Kinyajereroke Iya thauti nyambo nĩwe toro cijerie kũrĩa mwena wa Germany Nĩrakwĩire ngũthaithĩtie ũkanjĩra nyamendie njaro umene nĩ tũirio hetwo ira gũthũkagia akiri acio marakwĩraga ndĩ mũhunyũkaga matiũĩ kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩ atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩ atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga Nĩratũire ngũthaithĩtie ũkanjĩra nyambendie njaro umene nĩ tũirio hetwo ira gũthũkagia akiri acio marakwĩraga ndĩ mũhunyũkaga matiũĩ kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩ atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩ atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga ĩnĩkĩo wa mama niĩ ndahuha coro ĩnanyanĩrĩire nĩwe ngũhingĩra ĩgĩũke mwendwa we Ewana tangokua uregare Imwendo ngejia Eono hunyoke Awendori Ehunyo amwere Ewendo lesama Kiririkio Imwendo hutio Eonenge mwendo Kinyanjere Imwendo hutio Oleke mwendo Kinyanjereroke Jereroke atia Okay Rafija ya tante Ane oguo Valen baby
Ndera toire ngotha ithete okanyera nyambe ndie njaro kumene tutoirio hetwo ira guthukagia hakiri acio marakwira ngandi muhunyo kongamatioi kiria kimenagirwo ngi ati nikio kimiguna kiria kimenagirwo ngi ati nikio kimigunaga Enekio amamanie ndauga ena nyanderere niwe ngoikira igiuke mwendwa we ona tangukua wegarege imwendwa ngejia ona hunyuke awendoli imwendwa hutio ona we kugo oleke mwendwa audio gocokera ringi oleke mwendwa kinyajere ruke oleke mwendwa kinyajere cokera ringi rwimbo ruu korasi basi ya mbere na korasi tucokere twende okay etagwo Willy Munyos Ewanaruna narumenya na nokio na igande yarie no kanyuĩrĩire nĩwe ũmenyaga atĩ nĩ karĩrika na ningĩ mũthiĩ roro-inĩ ũrĩa rĩthũcĩrwo mũgũ na mũherithia ngenda ngĩkĩgiria gũthererũka na mũherithia ngenda ngĩkĩgiria gũthererũka okay etagwo mũndũ wĩtagwo Willy Munyos na wega ndĩratũire ngũthaithĩte ũkanjĩra nyame ndĩ njaro kumene ndatairio hetwo ira gũthũkagia hakiri acio marakwĩraga ndĩ mũhunyũku ngamatiũĩ kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngia atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngia nĩkĩo kĩmĩgunaga nĩkĩo amamanie ndahua coro ĩna nyanĩrĩre niwe ngũhingĩra mwendwa gutio ona we kugo olenge mwendwa nyanjereruke eraruka augo ti kwererukwo kwatia mbelewa 1 2 3 shamara thank you sana mũndũ gwĩtwo Willy Munyos he tageithia mwĩroreri mwĩroreri geithĩko harĩa ũrĩ o harĩa ũrĩ tũtaronana we nĩ njũĩ nĩ ũratuona na ithuĩ tũroka no ũratuona biũ ĩni arabu wĩtagwo atĩa marĩtwa nĩ social media guothe uge ũrĩa wĩtagwo ũrĩa mangĩgwetha handũ hothe njĩtagwo Willy Munju wathiĩ Facebook ũkora Willy Munju Instagram no Willy Munju kila mahali YouTube nĩ Willy Munju handũ hothe nĩ Willy Munju nĩ ũkinyĩte TikTok TikTok ndio kuona njĩtagwo Willy Munju Willy Munju ngagwetha sawa mũndũ wĩtwo Willy nĩ wĩinĩte rwĩmbo rwaku by the way rwĩ riko rũtigĩtio thikũ nini rũtigĩtie hanini kũhĩa nĩ gĩtũngũrũ gĩkarangĩtwo gĩkahĩa gĩkongererwo nyanya gĩgekĩrwo dania gĩgekĩrwo ngai ngwendaga kuga saumu thũkũma itirugagwo na saumu thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Willy nĩ twakena mũno haya gũtira ndũgũ magũkĩte moka gũkũ mageithie nĩ aingĩ nĩ njũĩ nĩ nyuma na latangũkĩrĩte 1 2 2 nĩ ndĩraingĩra gũkũ na othe nĩ ngũĩ arĩa makiuma mĩtambo-inĩ geithĩkai mũno ndĩna David Mũciri ndĩna arata aingĩ mũno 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 ndingĩhota kũmagweta marĩ othe ngwĩra ũrĩa ũkũgeithia geithia kama wa Esther ambio geithia kama wa Buru ambio ndio na ũru kama wa Buru geithia Timo wa Esther Timo baba geithia mũndũ wĩtwo Samicege ndio na ũru gathuri acio nĩo njũĩra mũthia na mũno haya no coke ũgeithie rĩrĩ kwĩna mũndũ ũkũndũmĩte kũrĩ we ngũgeithie mũno wĩtagwo Joy Kamũthithi mũndũ gwĩtwo Wakang'ara Kadogo onake nĩ ekũnyĩte ngũgeithie mũno Siragati Mborowa Sinia Gagatanga Shikoma Makejonte Rosi Njeri acio othe rĩ nĩ mekũnjĩte wona wakinya rĩ ngwĩre nĩ makũgeithia ndaciamũkĩra biũ ũguo na moko thoma ĩno mũgeithie Joy Kamũthithi geithĩka mũno nawe aya sawa na Rosi Njehia rĩ arakiuga salimia yeye sana nĩguo na twakena mũno mũndũ gwĩtwo Willy ithuĩ tũkũĩ na marebe tumani
Kumbe wewe ni moto hivyo kwa gitaa pia na kuimba sauti si umebarikiwa nayo jamani. Umetu confuse. Na ndirathie kuraihu muno. Eni makiria wa hau ukinyite uguthie mbere biu. Ni wagithio ni mundu utoga fruit bed. Na mundu uto Helena Hereno nake ni akugeithia muno. Ni tuko tukigira na mundu gwitwo Karogazi. Mahena ndungi watigia. Ni hana namba ya thimu. Aiko nundu wa kawira ke hau uguo. Ni nyinaga na mostly Friday, Saturday na Sunday. Goragwo nginya handu hetagwo Ocean. Ocean Bar and Grill haha ugikinya na mwiki hau uguo handu hetagwo Santon. Niho nyina every Friday, Saturday and Sunday. Na makiria moguo namba yakwa ĩrĩa ũngĩenda kũnyita nayo. No ũnyite na 0702. Iyo nĩyo namba yakwa 0702 955 694. Rudia tena mara mbili. Namba yako ni 0702 955 694. Shokera ya mwisho. 0702 955 694. Nehega fio. Mũngĩkorwo na kawĩra hau ũguo rĩngĩ mwenda kwĩnĩra rũracio-inĩ, birthday-inĩ, mũtiheja mbeo kĩrĩa wĩra ũcio, mũtikamũime wĩra ũcio. Hena mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, kana nĩ ũmũĩ Yule Mpole wa Igĩkĩro. Oyo ndete kumenywo Yule Mpole wa Igĩkĩro ndete kumenywo muno. Aya namba ya mũndũ witũ Willy Munjus nĩ 0702 955 694 nĩguo. Gĩbũgũ mũgwanja gĩbũgũ igĩrĩ kenda ithano ithano ithathatũ kenda inya. Iyo nĩyo namba ya mũndũ witũ Willy Munjus. Ni bio hathengio muno mũndũ witũ Willy. Na tuko tukĩingĩra na mũndũ witũ Karogazima tondu ethĩinie muno na ako ndani ya mitambo ako hapa amekaa akigoja kuambiwa karibu sana. Haya dada mko mkiingira na tondu ngamicuma na mucie nyambe ngeithanie muciko ria Gatundu kabisa andu othe ndamageithia kou ni njoi ingi mauma mitambo-ini. Much respect. Bas thengio muno mundu witũ Elizabeth Mwangi ati arauga ni agoka kuina ũhiki ati kaya te kungeithagia sawa ni wageithio ni Wiri ni akugeithia weka jei. Salimika sana Kajei Dantes Elizabeth Mwangi asante sana. Icio ngeithi ni ciangenia muno. Karibu nipige duru. Karibu nipige duru kidogo ama nishangirie. Mundu owetwo Shiko mwene Kanyotu thengio muno riu reke Shiko wetwe mundu. Salome Nyambura asante sana ndakuona Joy Kamuthithi thengio muno. Mundu wetwo Kamiko Capri asante sana. Kajai Dantes asante sana pia unasema huko ndani. Rosi Jerry ndakuona muno. Yule Mpole mwene Igĩkĩro we ni ũnjũĩ uri wanyona. Aya huko ni kwa Sky Cable TV Kenya. Ndikuo tuko tukimurehera mugithi o muthenya wa Thursday ciothe tuko tukirehe mugithi na niguo ucio urathie na mbere na kuria YouTube mutikariganirwo bado turi okuo aria me mwena wa YouTube na ndiroka ukonge mutambura ihinda ritari kuraihu mundu witwo Rosinje hia wekeneire muno na witurire biu thengio muno Joy Kamuthithi no gukena akenete biu ate ndathi konengera mundu gwitwo Willy mai njuke ala ekae ngoigua goko ni murito bali bwa kunyitane biu mundu witwo Man Mwaso kule mwana wa Ungwaru nimekuona sana asante sana Deno Mureithi hata nimekuona uko ndani Anthony Mwangi unasema nitoka hau sawa sawa mundu witwo Anthony Mwangi karibu sana Nuge datigaja wangombe wa Kakamega Kamiko Capri mundu gwitwo Senior Gatanga Siraga Tiboro na ndae kuona biu Maura wa Baire Samuel wa Delikiarie twe hamwe ta cio ni biu ta cio biu mundu witwo Kano Wengalire muno ndi sawa we very hakiri hega biu ni heiga sawa sawa thengio muno haya ndenda tukorwo tukianjia mundu witwo Kano no wambe ugeithie mwiroreri wa Sky Cable TV ni mwageithio ni Karogazima na wapenda sana na muikare tuned na watambua pia kamera mashare biu mushare mulike comment na mutag mumete kumeta at least yo na uma enjoy maigwe ria muraigua itiguo thengio muno mundu witwo Karo Peter Mushemi asante sana mundu gwitwo Joy Kamuthithi aja ndimugeithire mundu witwo Rosinje hia hari ori ni wageithio muno ni mundu gwitwo Joy Kamuthithi wa Gashorori Junior hata na kuona uko ndani Lea Munga asante mundu gwitwo Elizabeth Mwangi kauka baby girl nikaigera wapindulu Joy Kamuthithi thengio Rosinje tena na kuona Kajai Dantes zake neta niko na Karogazima marauga ni hau nikia hau haya muko sawa jamba ya gita wesete nikia iga sawa koguo no tukure haya hamura mareketie kwaraniria hau uguo
Basil Tomboy waijini yako ndani sana. Waijini enda kuona wewe ni muno, karibu sana. Modo oweto Peter Moshemi anasema asante sana CEO of Mogithi. Thank you sana Peter Moshemi. Modo oweto Jalinyora aragithia modo oweto Karogazi ma agaitheka muno. No agaitheka muno. No ame no akugeithia ucio wauga. Kogwa ndurathikiriria. Ni Jalinyora wakugeithia. Lea Monga asante sana. Ngai muthakarite ma. Duga asante. Tukoragwo uguo by the way. Alafu ulishukwa mpya? Ndina pesa. Ajerire ena pesa nyingi muno mumwethe. Thank you muno. Haya mundu akita tukure. Sawa sawa mundu ecoka kiharo ni giaku riu. Thank you muno. Maisha memega nongali guo munyendie nyondore kose ngiona othokia mutwe ni nguheterie oiye mwendwa twigukore wenewe tata yakwa rufaru rwakwa mwendwa acimangene muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki wenewe tata yakwa rufaru rwakwa mwendwa aciwangene muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Fisi umeona fisi mwenzako mahali? Ngai wakwa ni wega ndetwaria kure gocuo baba ni undu wakwe mwene wo giki ni kiheo giakwa ndamenya uria ndanetha ugikindiria gwakwa wari mundu angikona wakiamu munyaga makoro maingi we niwe tata yakwa rufaru rwakwa mwendwa aciwangene muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we niwe tata yakwa rufaru rwakwa mwendwa aciwangene muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Shomara tutiage somora tena muno kajida teza asante sana hana bedethekio muno kariswa humo Israeli asante sana ni ondore ngienda sweetie oromia na ngoro emwe siria wendo witu murata meithe tweka itu ithuere andu ayorona thino matete mesie meingi ndeto ciao citinyaga ohinge matuna baba we niwe tata yakwa rufaru rwa gacima aciwangene muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we niwe tata yakwa rufaru rwakwa mwendwa aciwangene muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Inua Wagasharari Junior ndako na wewe ndio muno asante sana muno wetu Gasharari Ngai wakwa ni wega ndetwaria kure gocuo baba ni undu wakuhe mwena wo giki ni kiheo giakwa ndamenya uria ndanetha ugikindiria gwakwa wathi mundu angikona wakiamu munyaga makoro maingi we niwe tata yakwa rufaru rwa gacima aciwangene muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we niwe tata yakwa rufaru rwakwa mwendwa
ciake nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Mũndũ ũcio nĩaika mũthithi thengio mũno. Mary Size asante sana kanyidate za Tony Mwangi mũndũ ũgwĩtwo Rose Njeri Pepsi Queen. Atĩ nĩũtũmĩirwo M-Pesa ũrore nĩkuo ũtũmĩirwo ngeithi kũu thĩiniĩ. Mbũrũ ndute thengio mũno nĩndakuona wĩ mĩtambo-inĩ. Ũrauga nĩkĩ hau Rose Njeri thengio. Kuona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko thuku na wamũrora mandarĩ onake na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania na mĩnoga iguaga na geni na ndũkaigua atĩ nĩararangĩra nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciakena nĩwe weanaga ti kĩo gĩaku kana kũrĩga ikuhete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Helena Helen arauga ndirĩ ndaigua wega ũma ui kawaigua atĩa ũguo nĩguo gũkoragwo. Karibu sana nĩtwamenya we wĩ mũgeni gũkũ tumekukaribisha sana mama, karibu sana wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũciari ndũkamene mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩguo kana wamwona ũkoima na ithanwa ambao we indo matarage kamũcio ũrona ndũkamũmenya na nĩũĩ kũrĩa ũkĩmũruta nĩ kũrĩ monanaga na thiri macũngĩrĩro katia kwĩrira nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe weanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe weanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Asante sana Joy Kambothi Dishi kama matejo tena wana nyi wote mko ndani. Joy Nyoro thengio mbona naenda kwa Helen hata uko ndani sana unasema ni hapo hapo. Ikagurumuka karagwetaku marumu yako mamie pukuta kwa nini leo utanita nisalimie ndani ya kikuta urakenda ndianza kuja karakwera ndandi amekuja mwabishanora kera gasonge kakagusonga nĩũgũkahũra mwabishanora kera gasonge kakagusonga nĩũgũkahũra gakakanyata manyina wa mwangi kareka tĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ gakakanyata manyina wa mwangi kareka tĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ.
ciugaga nĩ kũrita gaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa gaka kanyata manyina wa mwangi kanekatĩa gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwana ũrwo nao na ingĩmwĩnjaga mũndũ ũrĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwana ũrwo nao na ingĩmwĩnjaga mũndũ ũrĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema. Tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni nĩgũkũndekeria ikũnia thiĩ ngĩonaga ona moka nĩ ngũinama mumunyane mata moru no manyoka ke ngwĩtĩkĩrie. Tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni ndekeria ikũnia thiĩ ngĩonaga ona moka nĩ ngũinama mumunyane mata moru no manyoka ke ngwĩtĩkĩrie. Okay. Ito mũndũ wĩtwo Karogazima ũrĩa mũhĩnju. Indĩte gũgũtigĩra no mbica ĩrĩa ya Mombasa nĩgetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiunamĩte mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera. Indĩte gũgũtigĩra no mbica ĩrĩa ya Mombasa nĩgetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiunamĩte mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera. Indĩte gũgũtigĩra no mbica ĩrĩa ya Mombasa nĩgetha tuonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiunamĩte mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera. Gũcokera. Mbica ciakwa mũrato gĩcururia mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie.
ũgĩcuroria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Alexa ngwĩtĩkĩrie Kiuria ndĩũragia ngaga mũcokeria rata tuma turagwo nĩkĩ maitagwo nĩ biribiri nyene rũgongo menyamenya na itherero curukuru rũgũ rũmarakĩrĩria gĩtheri na ndeto cia karo rũgongo menyamenya itherero curukuru rũgũ rũmarakĩrĩria gĩtheri na ndeto cia karo Mwe tene tuko ciarĩ ciatumia no thikũ ciatumia matiga ciacokereirie arũme mokaga kwĩyũrithia ithe wa ng'ania nĩ mũkinyu na ngĩkora ndarĩ kuo akoiga heo gatigwo mweterere akanjia menyamenye gacoka curukuru ũgĩcoka kũinũka mũkagua aingĩte ota kĩrĩma akanjia menyamenye gacoka curukuru ũgĩcoka kũinũka mũkagua aingĩte ota kĩrĩma mahĩndĩ yake ngũe kiugo gĩkũrangagĩre nĩ ũgĩta kũikia moigire wĩ maraya ma taũni korwo ndarĩ kĩrimũ etatongĩathire gũkĩ koguo wĩkiumie ngoro na ũigue gwitũ gũtikagĩa ngũĩ menyerera mũrimũ ũyũ wa menyemenye na ũyũ wa curukuru nĩwe ratũma mĩciĩ aragane menyerera mũrimũ ũyũ wa menyemenye na ũyũ wa curukuru nĩwe ratũma mĩciĩ aragane Ngoinakarĩra switi ndamanya itũrania nĩ ndeto cia nginyanĩrio na nĩ ciatũma woe mũirigo ũcoke kwanyu na rĩkorwo nĩwe cũrania kerĩ arata ciaku nĩohete gĩtĩ kĩa mbere acio matũire ndari manyumaga thutha acio mamenyaga kũrĩa ndatinda ũrĩa gwĩkaga kana tũkwaragia nao kũu nyuma ngoinakarĩra switi ndamenya tũkĩmenyana mũnyeni twarĩ ithuerĩ tu na tũkĩendana twarĩ ithuerĩ tu na tũtĩrĩte twaikara kanyũkandĩka nyabara Okay, esa mũndũ tũkaro gacima nĩgũkorwo Inarata ciaku yohete gĩtĩ kĩa mbere acio matũire ndari manyumaga thutha acio mamenyaga kũrĩa ndatinda ũrĩa gwĩkaga kana tũkwaragia nao kũu nyuma Elizabeth Mwangi ndakwenda wega-inĩ ndamcimbaro wa ndongo thenge ndoĩka mũthitheki nyuma kũnyua tũmaĩ manizo nĩkĩ Okay nĩndacokereria hospital tinjorage ngoinakarĩra ndaririkana mũtumia ũcio wĩrĩtwo atĩ nĩ ndombire nĩ ũhiki wao tũrarĩria tondũ nĩ wa mũrata wakwa na nĩ niĩ njĩyanĩri mũndũ gwĩtwara ũcinjari nĩ arata ciaku yohete gĩtĩ kĩa mbere acio matũire
Ndio mumenyaga uri ndatinda uri gwikaga kana tukwaragia nao kuu nyuma. Atekana no wende bodo weto Dantes. Abwalio mwetu. Ena pia. Dari onake. Agithwa. Weto rire niguo werwo. Karo ndarenda andu matari na kasi. Elizabeth Mwangi washana na maisha yako kabisa hapa ni kuchunda wewe. Toto igae dango gandile. Uganolo yoire kihana maidoli. Situamenyanire kamuka wene. Kundu andeketwo mwena wa Livalori. Oka. Ndere andathie hau kamuka wene. Nindakenagio ni service ya tata. Ndiamenyaga hari undu anjeciragia. No githina ke atwire anjitagira. Ikene wa mami ndagutuma gwi tata. Uthio muiguithio cio ndwari wendi wakwa. Waita kiro tukirwo narua nikio ndurathira. Bodo wetu shikoma makejojera jira pataka tokane anega kawo yakane gakwa ala ndio moyo cio Ndamumenyo ubuye. Rosi Jali thank you bona Princess Liz asante sana unasema huyu ako juu sana Jali Nyoro thank you bona bodo shikoma makejote Elizabeth Mwangi. Menyera na ihinda ria mieri itatu tukianjĩrĩria kũinũkanagia nake na maita maingĩ nĩandihagira mbĩa oiga nĩ Ngai gwaku neo ti kũingĩ. Bodo kwenda bodo guoko igũrũ Tenderu nja ndũrĩ mwĩthemere naguo mũtino rutaga mũndũrĩrĩ. Maĩ switi nĩ athaithĩte tũinũkanie ngĩmũkararia ngiuga ndigwathwo nĩ aka. Ikene wa mami ndagũtũma gwĩ tata. Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa. Waĩtakwo twahaĩtakirwo tukirwo narua nikio ndurathira. Queen Mechi nimekuwa na uko ndani nimekuwa na Princess Liz. Asanteni sana. Ituimite taũni thaa inya cia ũtukũ nĩgũthiĩ rĩu tũrorete yazima. Tutanakinya harĩa ndacukagĩra ndereba kerwo atonyie ngari gĩthaka. Koigua wega ene mũkuona ũrĩa gĩkũinia Gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo o mũndũ acomoke na thuti ya Ngai. Tũkĩrwo tukamatane mbilimbili yahĩmbĩirie niĩ ngĩigua ta ngũkua. Ikene wa mami ndagũtũma gwĩ switi. Ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa. Twahaĩtakwo twahaĩtakirwo tukirwo narua nikio ndurathira. Twahaĩtakwo twahaĩtakirwo tukirwo narua nikio ndurathira. Okay. Wameanza kuona jamaa ya ngita haki. Hey, woi huyo tigera ituma. Nekai ya biare ara ya hadini. Ndoiga okandarĩrwo wĩ maitika ngĩkorwo nĩũ kũnyina wa mami rĩngĩ. Tumia wakuo anĩte torĩa wa Vashiti ũthamaki wakuo athira torĩa wa Herode nyina wa mami. Nĩ waruta nguo cia thĩ riũa rĩarĩte na nĩ magoma tikamwana nyina wa mami. Nĩ waruta nguo gĩa thĩ riũa rĩarĩte na nĩ magoma tikamwana. Matiko. Chiko mwana. Mayao. Helena asante sana. Bodo wetu Ruth dada kuona. Kajaida Ndeza asante sana. Bodo wetu Wakanda anasema ameingia ako ndani. Sa Edward Geveji kwetelia namba 0723 20 10. Nyina wa mami oyo
Birao amelioneze Anadhani marena kora Shiko anasema murisk. Yaka kwena kama oko, noti oko. Ewe na shiwele Neshiko mama kejonte. Kenda kwa thereire Urio kuma goko Nairobi Uthio Kirinyaga Umaito wa irimu mutiari Nage kunera Kareti kare ngoro yakwa Nage guthomera Katiba ya ngoro yakwa Ngorwo ni ndoi Wikiriganirwo tata Nĩingĩitĩte Kũrĩa na kũnyua kuoere Ngorwo ni ndoi Wikiriganirwo tata Nĩingĩitĩte Kũrĩa na kũnyua kuoere Ndwenda gũcoka ũnjĩre ũguo we. Nĩ kĩriganĩro we Ndwenda gũcoka ũnjĩre ndĩ ũguo mbere ya andũ. Hatirĩ andũ mbere itũ we Sasa tujarage thegio Shiko mama kejonte anasema kama mbaya mbaya. Nĩtũĩ wega itimi yarĩkia kũhiũa mũnyendi wakwa ndaga ũiro kana maĩ ĩndĩ nĩ kũrĩ ria ũiro wa ndithũrũ na ngĩkĩrũĩ nawe tũrũ no kũnokwo na mũici akĩiya ayaga nĩgwathiaga kene no tiakarĩre nawe twacira wĩtuĩre ona tata kĩiya ayaga nĩgwathiaga kene no tiakarĩre nawe twacira wĩtuĩre Riswa atikana nao mũndũ ũgwĩtwo Kajaidates. Ũkĩona nguo peke yake Ndũgoke na kĩndũ kĩngĩ tiga nguo na ndũgatige kĩrĩa kĩu. Okay, tata nisalimie. Mapatereshi ya meseji zako nimezipokea, salimika sana. Oranjera neonyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kaisha. Oranjera neonyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kaisha. Ndingĩũmbĩka ndingĩũmbĩka niĩ karondoiga ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre gũkũ mĩgithi-inĩ ngĩina. Ndingĩũmbĩka ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre gũkũ mĩgithi-inĩ ngĩina. Ĩra Kajaidates ũguo. Nĩtwarega Kaje. Tumekataa katika jina lake. Kuoneke Vanessa, asante sana. Chris Mula, asante. Princess Liz, asante. Wakanda Gala, asante sana. Helena, asante sana. Jonte Suzy Boy, asante sana. Shiko mama Kajonte pia na kuona. Oranjera nagwĩtĩkĩra service ya thito nenie nguoya ciothe cume kiuma toe mathabu thimitie kiuma nenie nguga ciothe cume kiuma toe mathabu thimitie kiuma nenie nguoya ciothe. Okay, etagwo Karo. Ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre haha koroga-inĩ ngĩaka. Ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre haha mĩgithi-inĩ ngĩina. Etagwo Karo Gazima nĩkĩo keĩtaga ka. Nĩmuona ũrĩa kaigana ka kekiko kũkũ. Rĩu no rĩtwa tata. Ndauga nĩ Gazima. Nĩ ndakorirwo ngĩtwo gaka. Haya mũndĩtwo Princess Liz arauga tata ebu niulizie Karo. Tata Monica manĩatĩraga Karo Gazima ndũkanende kũgwo nĩ mũtino ũtũre mami ũkomba ndagu ũrerie makũmbĩ. Tata Monica manĩatĩraga Karo Gazima ndũkanende kũgwo nĩ mũtino ũtũre mami ũkomba ndagu ũrerie makũmbĩ. Niĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndoiga ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre haha mĩgithi-inĩ ngĩina. Ndingĩũmbĩka
na nake mundu twashiko mama kejeje aiga kei karaina wega thank you muno. Moniki sante Grace wangu nimekuona karudi jana kunyita wega ta sokero kwa wiga kana ni musumbale wako muhatokite kanwa ni kiri mole mwene karuma kairio ndakena muno ni kumenya wote waku wokire gwakwa wina kabuti kore riũa kakobokobo tukanĩirwo tangu igotu ndiagũthekokĩtĩra ici nĩ iregete ũtagatata mwarĩrie ndingĩtobora nyiki inua cheza ĩyo niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku ndĩrĩohĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio gwaka muciĩ waku nĩ ũnguaga wana wewe tia namba ya Karogazi ya M-Pesa nĩndagwĩkĩrĩra hau ũguo ithuĩ tũtirĩ itherũ wĩna moyana yakwa tata ndingĩheana ya mũndũ ũngĩ nĩũmĩũĩ 0762 969415 ĩyo nayo namba ya mũndũ ũngĩ kire kĩũndũ kĩu wĩciragia apiaca Iuhenagia mũkaguo nĩthiĩ kuonetie bangi ũtangĩmwĩra ũhoro wa ũrĩa wĩnaki hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku ũkararacĩte mwĩre kũrĩa ũkomaga nao mũraraga nao ĩtirĩ mweka na merĩ mũkaguo na kũnyita na mũhiki tũgacora uge nĩ ndemu yakwa na tondũ nĩwendirie andũ aya wega gwĩtĩkia korwo nĩ ndoyo ngĩamĩkanage rĩ mĩromo ĩyo niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio gwaka muciĩ waku nĩ ũnguaga ngũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio gwaka muciĩ waku nĩ ũnguaga wana woneka Everly ngeithĩria Sally Queen mũno na Kanyai Dantes mũno ciko mama kejeje wĩra ũcio ũraruta rĩ no malavulavu ũratũma gũkũ thank you mũno mũndũ wĩtwo ciko mama kejeje nakupenda sana and I salute you mama nyinyi wote matikae kwaje kuga kwani mimi unipende na wapenda nyinyi wote gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca ũtũragia kĩna tũkĩrĩ witũ tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa warĩ Urunja Nairobi na Tuko Kĩhara Kĩjua wa iratũ ndĩũretwo na gũkũ utambĩtie ngano gatathegere utambĩtie ngano rakwe masada tuonaga mĩhũmũ kana ndũngĩgweta utagwetete ũkarorĩa mũini Kĩhara okay ũngĩmenya kĩrĩa kĩngĩnduta muoyo tukatiguaga thĩina mũgithi na nduĩke bubu kĩu no kũgũra ndatuĩka bubu ũranagio kĩhũra ndarama we mwenye uko hapo na bado hujashare unangoja nini fanya kushare piga share kabisa ye kwenda gaka nĩ mũndũ wĩtwo Ciko menyaga rĩrĩa ngathĩna nĩiguire atĩ waimera igĩrĩ ũini wakwa thire karwacoke mweya ndayũrambĩrĩirie kwaria na Ngai Kĩhara mũndũ gwĩtwo Rose Njeri tigana njamba ya ngita kabisa ndarĩ na mũndũ kabande mũtware na gũkũ ũragia mũricũne mũnyũ we Rose wewe wega nĩnjũĩ Rose ndarĩ Kenya ndwamenye kũ
AUS. Tuiranio tutuirio ni WhatsApp. Ala, na hali yagwa imo. Iwe niwe umenyaga rĩrĩa ngaracia, na nowe ũmenyaga kĩgĩa na mũndũ. Hĩndĩ wa mĩaka igana komagĩra kĩna ndĩhumbaga kĩkĩhara. Cyrus Kishimani harĩ ũrĩ, nĩndĩrakũmũrĩka mũno thutha ũyũ. Iwe niwe ũmenyaga rĩrĩa ngaracia, na nowe ũmenyaga kĩgĩa na mũndũ. Ngamenya umaga tĩa ndĩ wa mĩaka igana komagĩra kĩna ndĩhumbaga kĩkĩhara. Wanjiru wa Matope, nĩndakuona wĩ thĩinĩ mũno. Mũndũ Peter Chinjoroge, nĩndakuona Rosi Jerry, thank you mũno. Kajai Dantes anasema CBD well represented, asante sana. Kuoneke pale, nimesema mtu wa kitabu wote kumtaja jamani, kwani ya muziki. Okay, kailaega. Banza wangu ya asante sana. Mama itamu kwa rwĩmbo rũrũ wanyũkie kwĩwa itherero kĩa Mũrang'a mũkwa nĩ kwendia tũmenyerete igana igana no wamũne mwĩre ndamũnengera burĩ. Aizo Wanjohi, asante sana, nimekuona umeingia ndani kabisa. Make nĩ igana atĩ nĩ ngũthiĩ hathara tondũ rwĩmbo rũrũ nĩwe rũrongoreirie bata wakwa nĩ ndũmĩrĩrie mũkinyĩre igua ũhoro igana rĩtingĩndarĩria ũrĩa tige kwaragia ndeto ciakwa njũru na gũtirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai. Nĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa, atigane na niĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota, tigane na niĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota. Angĩmĩhota tata. Ruth, thank you for the dance. Naku asante. Shiko mama Kejonte, Joy Kapo, Didi Kwaneke, Edward Nigeza, Rosi Jerry, Bodowe, so Aizo Wanjohi. Oigaga atĩ ndaraga mũgithi na thithi ndarĩ wa kũria gwakwa ngomagarĩ mũtũrĩrie kana hewa ngaitarutaga atinatinie mũcara ũrĩa batiĩ kũndĩha. Ngurukwĩrĩa neraga nayo amĩũragia ngĩ na gũtikĩrĩ mbia tĩtio cia kũmĩingĩra kanua koru kamĩario mĩũru ya ndeto ciao aruti ũmwe amarĩkagia na mũraini ũrĩa tige kwaragia ndeto ciakwa njũru na gũtigithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai. Nĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa, atigane na niĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota, tigane na niĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota. Makĩrĩa kĩona gĩcagi gwitũ nĩoĩ na nĩ ibasi twara magwetaga na marĩtwa kũmakania nĩoyaine mũno na Alex na kĩorea twarĩ ndũgũ ndĩmbure imarĩ. Ũigua wega utamu kuma kuo wetata ndũkariganĩrwo kũmwĩra kanua gake nĩ ndĩkanyĩra gũkanyĩra niĩ ndikũhũthĩra kuburi kũmaya mwĩrĩ endaga kũingatwo na mwĩrĩ mwĩrĩ atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na gũthirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai. Niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa, atigane na niĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota, tigane na niĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota. Mũndũ gwĩtwo Helena Wanjoria rĩtwa rĩa mũndũ gwĩtwo ũyũ ũratũhũrĩra ngita etagwo Alex wa ngita. Mwiti David anasema big up Karon wageithio nĩ Mighty King D. Mighty King
kujehi, asante sana. Nikimalizia malizia. Niye todo adie, tuareka nilio mode joke tuonane. Nile kongito nawe kiali deru, na nikiondoka tiga godiero gama. Matatu siangu ito todo ibiraga tene, gari siangu ito nasio ikoraga tene. Akoro ando kwaria nani ejera nyinduke. Eni agua. Kani wesiriri atia wetu atigana, na nduke tumanire huge tigoke. Ure timukano tume marua, hadu haduke murata utonole. Matatu siangu ito todo ibiraga tene, gari siangu ito nasio ikoraga tene. Akoro ando kwaria nani etera nyinduke. No iwe modo toro sijeri mwena shiko, aiko moti kwaria nani ejera nyinduke. Keli nyero. We tumia Idiota. Ea thauti nea. Kumagara ni kuega ni deonera, mugeni utari mwene ndari mutugi. Ndingiguthaitha niguo kwirigireria, twendane nawe ngoro yakwite kwenda. Gaka ndegakwa. Matatu cia gwitũ tondũ ithiraga tene, ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene. Akoro ando kwaria nani ejera Njĩra nyinũke. Ũcio arauga ndĩ wake makai. Ndeciria ndauga ndeciko. Ena mbeca. We shiko we nama. We akoragwo kũrĩa Amerika. Ena mbeca maingĩ. We. Mwehe namba, mwehe namba. Ndĩmũrone betagwo harĩa guo ibo. Namba Okay. mbere, namba mbere. 0762. Nĩtũkũrekereria hau hangĩ. Niĩ ndũraga na ihoru rĩa mũndũ wakwa tatiana, nyonaga thĩ tarĩ igĩrĩma, niĩ ndietĩkagia. Ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia my sweet, cokia meciria na thutha ũrĩa twarutanĩrie. Kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ, ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume. Nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Okay, tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩkĩrĩria guo. Taririkana tatiana tũrĩa nini tũgĩthoma twĩ kĩrathi gĩa kanana, ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga I love you, nani tondũ ndioĩ we ngakũrora ta kagege manditĩkagia nĩwe. Kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ, ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume. Nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Ndĩrenda kũngĩrĩkĩria na rwĩmbo rũrĩa rwaku. Ĩni agua. Ndigagwo nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩyo yagĩkũingĩri, tondũ gũtigwo watari nĩwagũagũire. Wagĩthogothaga nĩkĩ ũkĩmenyaga nĩũkandiga, ũĩ wega ndioĩ wendo we nĩwe wanyonirie. Kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ, ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume. Nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Dakika ni za mwisho. Nĩthaa 11:54. Tio nĩ arata thĩno makĩrete marĩa ndalonio nĩ thũ, tondũ ndeĩraga arata nĩ ũteithio rĩrĩa kwahĩtana ngateng'era kwĩo. Brian Muturi. Kaĩ ũtangĩhota gũtua
gatumeria kanua kayo tangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumeria kanua. Rũrĩ rwa mũndũ gwĩtwo Karo Gathima wathiĩ harĩa YouTube no ũkorwo ũkĩrũkora na hau ũguo ũthiĩ subscribe no like no share kabisa, na wale wa TikTok junajua mko wengi, kimbieni huko mcheze kama nyinyi. Bengi agaitora riothe iria na mwako gathira na ndĩrĩ agamba nũgũgwĩkĩrekia itũre mũthenya ũmwe gũtirĩ ũtemenya atĩ nĩ arekia wa ng'ombe gĩkaĩ ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua kaĩ ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua. Ndĩraigua mũndũ gwĩtwo Rose Njeri akageria gũtumia funga wacha kupeleka huko shikona wewe ndĩwaigua. Ona mũndũ gwĩtwo Joy Kamũthithi njĩrĩga gũkwĩra nĩhingĩirwo nyũmba na nĩ ũndũ ũrata ũkĩngiri igĩrĩ na gĩkai gĩthira yahanaga itiri tondũ gũtirĩ ũtamenyire ũhoro ũcio. Gĩkaĩ ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua kaĩ ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua. okay. Ndakĩrĩire na ngĩgĩeterera njigue kana nĩ ũkũmahe cia kũrĩhwo twahotire kuga tondũ ndũngĩhota gũkenerera kĩrathimo gĩa Karo. Kaĩ ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua kaĩ ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua. Okay. Toine chorus nĩko tũkĩrĩkĩrĩria. Gĩkaĩ ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua kaĩ ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua. 1 2 3 shomora. Thank you sana mũndũ wĩtwo Karo Gathima. Karibu. Nĩgũcoka gũkũ rĩngĩ tondũ we ti gũka nĩgũcoka. Niĩ ndũragu. We ũtũraga gũkũ. Twakena mũno nĩwe gũcoka. Nĩndakorwo ũkĩgeithia andũ erĩ atatũ ana tũkorwo tũgĩcomora ũguo. Na atano. Na 10. Reke nyambĩrĩre na mũciĩ nĩnjũĩ kwĩna andũ tuned mauma tuned Mwea ndamatambũra mũno kabisa. Nĩngũtũmĩtwo ngeithi nĩ Ramsey 001 Kayole Junction. Kajay Dantes nĩ ndamũigua, Brian Muturi arĩo Qatar geithĩke mũno kabisa. Ndaigua Sospita Njoroge asalimike sana arĩo kũrĩa arĩ. Na mashabiki akothe wa Garihana aciothe Joy Kamũthithi Shiko mũndũ wĩtwo Elizabeth Mwangi. Huyo kwanza aliniambia nisipomsalimia ndiye ngũinũka na gũtuĩka zima nĩ gwakwa. Na Cyrus Gishman PK Wanyoike na mashabiki arĩa othe hũthĩra time yao kũni watch na gũshare na mbia icio harĩa ciauma cia kũgũra bundles kana kũrĩhĩra wifi icoke ingĩ na nyingĩ. Amen. Na wapenda sana. Okay. Ndũkĩmerera wĩtagwo YouTube, Facebook ira handũ he mũndũ rĩngĩ ũtakũĩ. Karo Gathima. Njĩtagwo Karo Gathima. Facebook, YouTube, Imo. Nĩ ũndũ wa andũ anja. Ndĩna andũ anja. Ndĩganithie diaspora. Huko mkinitafuta mtanipata na Karo Gathima kabisa. Namba yakwa no yo ngũmũhe nĩ ũndũ wa M-Pesa na WhatsApp. Nĩguo
0762 96 94 15. 0762 96 94 15. Ya mwisho. 0762 96 94 15. Thank you sana. Ndamageithio the muno ndigimarikio the no ni ndakena ni undu wao kabisa. Na wae tolege no gucoka. No gucoka. Thank you muno mundu itoka ro. Heno ndoge watigia. No kumera ma subscribe, mu share, mu like na mu comment. Hey subscription hiyo yanyu. Na nigwitia muno na wapenda na nawatambua especially mashabiki na mafans. Acio nio nie manduirie. Tondu na ingiaga fare ya gukata guku njire shabiki umwe. Ndire fare ninyonaga ka M-Pesa. Yeah. Mature marathimetwo na matikanage cia kuria na cia guitanga. Kabisa. Haya hana YouTube mwetha mundu wetwoka Rogazima muthi mu subscribe na mwike kindu gitagwo sharing ugatumira murata waku aga subscribe hau uguo na maisha mathiete wega ona mwena wa Sky Cable TV Kenya bado hau mwena wa YouTube ugathi hau uga subscribe na uga share tugathi tutoranite wega ta wega jamba ya gita ndukigeithania ndugakiumia na kuhura gita mwirori wa Sky Cable TV ndakugeithia bwaini wa umuthi wibaka wi mwega ni akumenyereire ni matutaga areki wa soul kana areki wa gita tuinaga na Karo ni personal guitarist wake tutitiganaga bando bakire nyaga ba mweya andu makondo kumwe tumite one county ni wega uguo na nitwendanite muno hau ni hega biũ na ndukwendana ri ni undu mwega no noguo muratwarana mwenderea gutwarana uguo na ngoma ndakanaingire gatagati wanyu ni muraruta wira muthaka biũ na mutheru ni wĩinaga niĩ ndĩinaga ngoragwo ndĩ soloist solo guitar na nĩ thakagira andu by the way nĩ thomithanagia wĩ mwalimu ala kale wega atia watu ukitaka kujua kucheza gitaa piano, bass guitar na pia drums set huwa nafunza. Wow. Yeah. Acio nĩ wĩra mũthaka mũno. Koguo wenda ũbundithio guitar kana drum set hau ũguo no wethe mũndũ ũgwĩtwo Alex wa kũrĩa wakĩrĩ wa guitar na wa kũrĩa Mwea guothe. Ũmwethe kũrĩa ũguo Facebook wĩtagwo atĩa? Aleki Lead. Aleki? Lead. L-E-A-D. Lead. Okay. Mũthi mwethe Alex Lead kũrĩa mwena wa Facebook, YouTube wĩkuo. Tũtũrakinya no nĩtũgũkinya. Sawa. Thank you mũno mũndũ wĩtwo Alex. Twakena muno ni warumia gite wega biũ na makena no ndamera matigarie nawe muno hena kundu renda gugutwarana haha uguo ukanywe tumae aya ndokire andu bae murori wa Sky Cable TV nginya muthenya ucio ungi niguo bye goodbye tucemanie o haha muthenya ucio ungi mere uguo tucemanie o haha muthenya ucio ungi kabisa haya mwiroi na muthikiriria wa Sky Cable TV Kenya na nie ngiumira njitagwo Tatamon Kawa Itengera ni ndakena muno kumere handire thaa 10 nginya riu handa thinacara na ndagika 3 ni twako tutoranite na inywe wega ta wega nginya riu twarikiriria tucemanie muthenya wa mandi handu haha ni ndimwendete muno o hamwe na homa yakwa no ndatobora aria muguthekagirira nikieiga kwaherini sana na wapenda sana bye Akiri andikiri na kyo mama silu Nigia kule ciana ciakwa Munyeni wenda gatana ndoga kengeta tanguku